Ugiteri taũni-inĩ ya Mombatha uthiĩte na mbere na gwĩkĩrĩrwo nganja amu ciĩko cia ũici ithiĩte na mbere na kuongerereka. Nduka cia M-Pesa arĩ cikoretwo ikĩgucĩrĩria thuti ya mbatoni cia ekinaĩ. Gĩko gĩa ica ikuhĩ nĩ kũragwo kwa Winnie Kerubo ũrĩa wahithũkĩirwo nĩ mĩitũ agĩtwara mbeca bengi ĩrĩa yamũragire nĩguo ehote gwĩthara na mbeca cia mũigana ũtoĩkaine iria akuĩte barabara-inĩ ya Moi Avenue itĩna inini tu kuma nduka-inĩ ya M-Pesa ĩrĩa aratungataga. We are very much saddened by this event that happened on Friday, and this is not the first time to see an incident of this nature. Mbica cia CCTV iratuonia ũrĩa gĩko gĩkĩ gĩatabanirio kĩrĩa gĩtigĩte famĩlĩ ya Kerubo ĩgĩcakaya thutha wao kũrwo nĩ mwendwa wao. Sema kweli Winnie nilimjua 2011 nikiwa form 3. So kutoka hapo tukawa na courtship. Then immediately she was out of high school, I decided to marry her. So I've been together with her for 6 years and we have 2 kids. What we are appealing to the government now, especially the police, they have CCTV footages of what really transpired during that day. They should be able to trace these people who actually killed Winnie. Thirikari nĩ ũrĩtio tabanio thuthuria Baranginyo kuona rĩrĩ tirio rita rĩa mbere ciĩko ta ici kũhanĩka amu kwa ihinda rĩa mĩeri ĩna aikari a taũni ĩno makoretwo makĩagagio nĩ ekinaĩ gũkĩire gũtukire. What we know is that these people, if they are allowed to go on the way they are, they will kill very many people. So it's time the government must act on this case and provide us a solution to this, because we know the gun that was used is one of the most refined guns that is used by the police. Kũrerĩkana mĩitũ ĩno ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra matharaita ũgwati makĩhũthĩra bodaboda gũtuĩkania mwena ũrĩa keruĩire. Igeria ritũ rĩa kwaranĩria na kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Mombatha rĩkĩringa ihiga. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.